mtu wa hali anaendelea kuisha pole pole. Kihumo kia murimu uyu kuringana na aikari na ataramu kurerikana ya gukorwo ni njo iria inyotoraga aikari. Only common exposure all these households have is the water source. Where we are standing is where they get their water, and most of the homesteads have actually piped water from this source. Aria magomeirwo ni murimu uyu wa kiriga marathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari itiganite mwena ucio gukuretana rigeikio kuri aikari kumatha motungata ma urigitani riria mekora na ndari ici. Handu-ini ha Inooro TV yetago Gitonga wa boy. Nĩ ngatho Gitonga wa boy. President William Ruto nĩonanĩtie dalili cia gwĩkĩranĩra ngirimiti ya wĩiguano na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, akiuga manifesto cia Azimio na Kenya Kwanza nĩcihanainie. President augĩte ona atongoria magĩcindanaga kĩũteti kũrĩ na maũndũ maraiguithanĩria marĩa marahutia a Kenya othe, na ũguo nĩmagĩrĩirwo kũnyitana na kũrutithania wĩra. Mwangi wa Maina nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ seneta wa kaunti ya Baringo William Cheptumo, nĩkuo President William Ruto orĩtie a Kenya othe matuĩke endi bũrũri, agĩthiĩ na mbere gũtetera ikinya rĩake rĩa kũrutithania wĩra na ũrĩa macindanaga nake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. We need to be patriotic about Kenya. That yes, we can disagree on policies, programs, on how to implement, but we should never disagree about the destiny of Kenya. That this is our country, all of us. If President Ruto and Prime Minister Raila Odinga are talking about bringing Kenya together, the principal protagonists in the last elections, na nyinyi ambao ni wafuasi wao, bado tu munakula mori. Hasimu wako mkubwa ndiye umemkumbatia na kumleta kwa mabega yako. Hakuna kielelezo chema cha kuleta utangamano kinachoshinda vile ulivyofanya. President oigĩte ona atongoria marĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ ya kĩũteti no maiguanĩre maũndũ-inĩ marĩa maratanga bũrũri na marutithanie wĩra hamwe. Ũũ arĩ mũgarũ na mĩrũgamo mĩrũrũ ya kĩũteti ĩrĩa President arĩ nayo hĩndĩ ya kambeni making'ethanĩra na Raila Odinga. We can find common ground on important matters that are good for Kenya, and we can work together. When elephants fight, nyasi ndio huumia. Lakini Ali Mazuris added that when elephants make love, the grass suffers even more. So mjichunge pamoja na wewe. Thutha wa kũmba thirikari nyandandũku na kũgaĩra thiriti ya Raila Odinga iturwa ithano ndundu-inĩ ya maminista, kũrerĩkana President na Raila Odinga maya gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya kĩũteti gatagatĩ wa ciama cia ODM na UDA, na thutha ũcio kũimbaimbia itemi rĩa Raila thirikari-inĩ yake. If you look at the manifesto of Kenya Kwanza, there was universal health coverage, there was housing. If you look at the manifesto of Azimio, there was universal health coverage, there was housing. There are some common issues that we can pursue with common interest for the people of Kenya. Oho mathiko-inĩ maya gũtinaga njino cia kĩũteti, ũkĩrĩkana arĩa mararuta thirikari ya William Ruto mahĩtia nĩ arĩa makoretwo makiamũkĩra igai inene rĩa keki ya bũrũri gũkĩra icigo ingĩ cia bũrũri. Wale wamekuwa wakikula zaidi ya share yao, si mpaka watapiga kelele, hawawezi kunyamaza. Na ndio maana hii town imejaa maneno. Hii inasemekana it is those that are used to taking more than their share in this country that don't appreciate when His Excellency the President try to make this country equal. Broad-based government will be able to stabilize this country, and we support you. Hata Ichungwa lete ile kitu naitwa NATCO report next week tubitishe Kenya iende mbele. Oho President nĩ akomithĩtie ũteti wa bara na ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria magongona-inĩ ma mathiko kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Na tugithi na mbere ni ati thutha wa kanjo ya kaunti ya Nairobi gũita ihuva cia gĩko kĩingĩro-inĩ gĩa Stima Plaza, maabitha a kaunti ĩno marokire ngara kũrĩa wabici cia kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power irĩ na ihato na maĩ gũthambia. Ona kũrĩ ũguo kaunti ya Nairobi yugĩte ndũgamano ĩrĩa ĩrarĩ ho ya kũrani mathirĩ rĩu nĩ yeheretio kuona kĩhonia nĩ kĩonekanĩte. Riboti ĩno tũraharĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Waithira wa Duati. Thutha wa kanjo ya kaunti ya Nairobi kũrenga maĩ na gũita takataka kĩingĩrĩro-inĩ kĩa wabici cia kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power, Stima Plaza mwena wa Ngara tarĩki 24 kiumia gĩkĩ makĩũrania mathirĩ na kũrũgamia ũruti wĩra. Mĩhang'o ya gũthambia na gũtheria mwena ũyũ nĩ ĩtabanĩirio nĩ aruti a wĩra thirikari ya kaunti ĩno. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio thutha wa mĩkana mĩrũrũ kuma kũrĩ honge itiganĩte ta rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA oro hamwe na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Nairobi, mĩhang'o ĩno ĩtabanĩirio nĩguo kũnyihia mĩeke ya gũtherema kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko oro hamwe na kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria mwena ũyũ. And today we are here courtesy of the governor to do a clean up at Stima Plaza to ensure that we continue with our mantras, the county government, in terms of maintaining a city of order, dignity, hope and opportunities for all. Today we are accompanied by our teams from public health who are with us today. We have our teams from environment, we have the fire team, and several departments of the county government are here with us to ensure that the Stima Plaza is properly disinfected, properly cleaned, to ensure that there is no further public health impact which will arise from the issues which happened here. Maya magĩthiaga na mbere, kaunti ya Nairobi ĩnyitĩrĩire atĩ ndũgamano ĩrĩa ĩrarĩ ho ya mathirĩ rĩu nĩ yetheirwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Everybody do their part. If it's the county government, we have to do our part. If it's any other entity, they have to do their part. When it comes to issue of the rates, which were supposed to be paid from either party, I'm glad that that issue has been resolved by His Excellency the Governor and other government agencies, and there is no issue of discussion today. What we are doing here specifically is to ensure that this place is properly disinfected and there is no public health risk or environmental risk for that matter. Ũiti wa ihoba ici na ngari cia thirikari ya kanjo ya Nairobi ũrarũmĩrĩire kambuni ya Kenya Power kũrenga thitima wabici-inĩ itiganĩte cia kaunti kũmathing'ĩrĩria kũrĩha mũkimanĩrĩrio wa mathirĩ ma mũigana wa bilioni 3, nayo thirikari ya Sakaja kiuga harĩ na makĩria ma bilioni 4.8 kambuni ya Kenya Power itarĩhĩte cia magoti ma mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira wa Duati. Ngatho mũno Waithira wa Duati. Ũrĩa ciana irũmbũyagia aciari ao rĩrĩa makũra nĩ gũcenjetie o ũrĩa mahinda marathiĩ na mbere na gũcenjia. Kuona harĩ ihinda mũciari arandĩkagĩrwo mũmũrori nĩguo ciana ihote gũthiĩ ithũkũma, no rĩu nĩ kũrĩ na aciari marendera gũtwarwo mĩciĩ-inĩ ya akũrũ nĩguo matungatĩrwo kuo na kũhe kamweke ciana ciao irute wĩra na marũgamĩrĩre marĩhi mothe mũciari agũkorwo agĩtũmĩra nĩgetha aikare ũrĩa kwenda. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ athurumĩte ndeto ĩno na akakũharĩria riboti ĩno. Namba ya mĩciĩ ya kũramata arĩa akũrũ nĩ yongererekete na ĩgakwo ĩrĩ na mweke wa kũheana motungata matiganĩte kũringana na ũrĩa ciana irenda aciari ao matungatĩrwo rĩrĩa marehwo thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno. Hihi nĩ ũtũmaga mbeca no itirakinyĩra mũciari waku ũrĩa irendekana, koguo egũkũ nĩ ũĩ atĩrĩrĩ warĩha no ina manakinyi ati mũciari waku nĩ ekũrorwo wega, nĩ ekũrĩa wega, nĩ egũikara wega, nĩ arĩthambaga wega. So I think it's a very good thing, and I also believe that nĩ ihinda rĩa ku embrace maũndũ merũ. Thengia ya ũrĩa hau kabere kũrarĩ na mĩciĩ ya gũtungata akũrũ na kũmaramata, rĩu kũrĩ na ciana iria maraiguithania na aciari ũrĩa megũikara mĩciĩ-inĩ ya akũrũ na ngarama nĩguo ciana irũgamĩrĩre handũ ha mũciari gũtiganĩrio mũciĩ gwake na kwandĩkĩrwo mũmũramati ũrĩa ũrĩmũroraga. Inĩ itũ rĩ ndĩrĩ na gĩkeno, nĩkĩo ũrona tũrarwara nyamũ ĩno depression nĩ ũndũ wa gwĩciria na kũrigwo gwĩka atĩa, nĩ ũtiganĩirio ũkaigua atĩ ndũkwenda gũikara kũndũ kũu, ũcarĩrio handũ hangĩ harĩa hega ũngĩikara. Tiũ twaikara nĩ tũkũrehwo tũrĩ aingĩ, na twarehwo tũrĩ aingĩ rĩ nĩ tũrĩhũthanagĩria mĩario tondũ tũtiĩkũkorwo tũrĩrwo ithuothe, na nĩ tũkũgĩa na gĩkeno na nĩ tũgũikaranga, Ngai nĩ egũtũiga
akamenya arehe ongonta tani na okana mukana kana yire amure ko tago ri mero ne gidi 50 mariha o mweri ri ndoigwa ni mekuriha na mucecio ni ikara thayo no mangirwo kuria muci nicio mariha gidi 50 matingire no kunene kurehe hau kabere kuronekaga tari muciari watirikwo na gutiganirio ni ciana ciake riria araramatirwo mucii wa akuru no riu kuri na itumi cia gucenjia na mahinda na mitugo na unduire no muno tene tutiendaga aciari mathie kwa akuru kwa hiyo natarikiru no riu itoro andu nimathomire na nimarenda guikara kundu kuraihu makiruta wira ri aciari mambindaga matwarwo kwa akuru nigetha magie na mahinda mega ma kuguka. Aciari amwe maratariria uria marehereria ciana kirumi na ndiro cia muturire makiria riria muciari umwe akua na gutiga umwe amwe makiuga matingineana kuri ciana ciao cione njaga yao makimatungata na kumamenyerera ukuru-ini. Hau ti hega ha muciari kuonwo njaga kaba andu a mucii okorwo ni hari andu akuru nio mangiuga uria uguikara no tiwe utuirwo uria uguikara ni tondu ungituirwo ona uthie kuria uguthie no urega guikara na muikarire urenda guikara. Kuri angi nao maraneanwo micii-ini ino niguo kumenyerera utonga wa family yao kuria muciari ari mucii wa akuru ni egutarwo na kuonererio uria ekwigaya. Baba wao mamwaririe marore kindu kiria ki mucii ucio mahote kumenya uria kiigana baba mere baba wao magayane kindu kiriku kindiku rikundu kuu gutingihota kuhikio mundu ungi thiini wa mucii ucio gutingihota kundu kuu tondu ni gwakorwo kurugamite biu ni makahota kugaya indo icio ciao na mutaratara nigetha guoka uhoro wigie kwandika wili kana kugaya indo ri ndagakorwo na ndagakorwo na kugaira andu angi indo nyingi gukira aria angi. Maya mothe nayo thirikari igitacokia makinya ma guteithiriria akuru aya na kumatuga mubango-ini wao wa Inua Jamii. Tondu ni uyu nama na titheru gukura no muhaka tugakura so ona o meciria atiriri gacira kau no komagereire koguo korwo mahota gwikira motungata mega na mitaratara miega ria yagireire ri then it's good for everyone. Ritana ni kuria bunge kuhitukia watho wa kuramata na kumenyerera aya akuru niguo matungatirwo na kuheo ihua riao mari muoyo na gutiga irathimo ciao thini wa andu acio ri ngwisi andu ingi muno matirike turu ciana ciria cie guku ri no ire muri kurora ciari na uguo tukuite hau kabere ri migunda ni miendie guku muno ona niturona ciana guku barabara magite gundu gwa guikara koguo no twende watho ucio uhiuhiu na ihenya nigetha ona waciari ucio ri mahote gutikirwo kia iria yagireire ni ngoragwo ndi chairman o ta uria kagaragari gatengeraga gakiongothorania uthi nikio kwerirwo ukuru ni kigaragaro na uguo ukuru uriaga withi handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ni ngatha Charles Gikunga wa Kariuki ukuru uriaga withi muciari uru atirorira weno wende guthie muci wa akuru nawe gotwaririe kwitukira kuria kwa Inoro TV tambetikirie ni tugucoka tacokererie ndugathi kuraya. Katha cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithui tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati thiini wa mathako kana mithako iri tabanagio thiini wa thi umwe wa mithako ino ni muthako wa kumbuka na maburi uikaine ta paragliding uria kaingi ukoragwo ukihingicithanio na mithako ya maburi ya parachute iria maita maingi itabanagio ni maabitha a mbiraru guku bururi-ini. Mwandiki witu Ikua wa Boshi abangite thabari na gucerera atwarithia a maburi maya ma paragliding mwena wa Longonot gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha na akahunduka na riboti ino ya mwanya ya mwago wa riera-ini. Thabari itu itutwarite nginyagia itura-ini ria Longonot gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha kuria turacemania na atwarithia a maburi maya na maria moikaine ta paragliding. Umbukia wa maburi maya
urabatara uthomi wa riera wa gikiro kia iguru na kundu kuri na ruhuho runene undu uria utumite tuthie thabari ya makiria ma kilomita 8 tukihuthira nduthi niguo kwambata irima-ini kuria kuri na huho nene. Koretwo tugiteithania nao tondu ni matuhayaga wira kana gakusanya na kia nduthi tuka matwara ngina sport-ini tondu barabara ti njega uguo gakora riria murabata kuria ngari ndingiambata no huthirire motorbike. Muthako uyu uri na athaki 20 tu bururi-ini ni undu wa itumi ngurani ta guoya wa kumbukia maburi maya, kwaga umenyo wa muthako uyu, kwaga umenyo wa kuria muthako uyu utabanagirio na unyihu wa aterebi a maburi maya. Aria makuanaga ri ni ta ithue tondu andu aingi Africa ni metigarite sport ino. Neno sport ri ni is like any other sport ya taya fikifiki ya mufira ya faidikiri swimming. This is one of the sports. No idwere tugakorwo turetigira tukona atu athungu enyewe ni mekaga atia. Ndathomire kundu gwitagwo Bir Himachal Pradesh. Ko ni kundu ni mwena wa India, ni northern part ya India. Kundu ndikana wiguaga irema cietagwo Himalayas Mountain. Ko ni kundu the second highest paragliding sport in the world. Hihi utiganu wa muthako uyu wa paragliding na parachute ni ki? Parachute ukoragwo limited, wina activity ta igiri, no ume iguru tu ukiolandite. No maya maitu riu ni ma gliding. Gliding ni taru tagutema riera uguo. Ta glider no glider ria no ya gutinia cuma riu ithui temaga riera no turiera iguru uguo. Kuma haria tutigire ngari ri kilomita 30 na tukire guo gutigirira we mwiroreri wa Inooro TV ni twakuonia maria makoragwo magithii na mbere bururi-ini wa Kenya. Na riu ndagika ino kiria tureka turenda kumbuka. Well done. Twende mbele. Tulia, twende. Sawa. Umeketi vizuri. Na kuona iburi riri na uhoti wa gukua makiria ma kilo 200 litwarithagio atia kuona ritire injini ta ngari. Koragwo atiriri ici basically ona timikwa itagwo risers. Riu risers ici uguo ri no timikwa ikoragwo connected na ici cietagwo carabiners. Carabiners tucuma tutu gukorwo wa connect ya agithire ino niyo guko connecting igutu connect ithui na wing. So haha ri difference ya kara ni undu wa riri ikoragwo na different functionality. Hena maundu ireka matiganite. Yes. So ino itagwo A, ici nona cia red icio cieri citagwo A risers. So hena A1 na A2, A2 riser. Ino tu risers ri no umite big ear tip. Big ear tip mostly tumikaga riri we hari iguru na ni urenda ku descend. Ku descend ni guikuruka ihenya. Riu ri wasinyita uguo ugasikinyira ugacigucia. Ego ikarite o uri ika reduce. Igatiga gutaha riera ringi. Iganyihia riera. Unaona yanyihia riera na weight no the same ne guikuruka. Riu nio itagwo big ear tip. Haha hena B risers. B risers wira wa timo iki no ku connect na wing but pia no itumike guikuruka. Undu uria uri wa kumakania ni ati andu ana tu bururi-ini mugima nio mari na umenyo wa gukua athii. Andu aingi magitigira kumbuka na maburi maya, no njorua cia muthako uyu ikiuga ni makoragwo mebangite na gwikirira umenyereri na kuoguo athii matikoragwo ugwati-ini. Uheto training 99% ndungika mahitia. No riu mundu ekaga mahitia riu tondu Negatha muno makiria ikuwa wa Boshi ni njurugano ruu ni gukinyira na njira ndaya wona ciihanda wega thaa 3. Ucio ni muthako wa andu aria mena ngoro nene. Tugithi na mbere ni ati ruhonge rwa nyamu KWS rugite gututhuka kwa miaki nyanjara-ini cia nyamu itiganite bururi-ini gucungiririo ni muingi kwaga wigiririki amu miaki ino
irakorwo igicina nyanjara-ini. Akiaria thutha wa gucera runyanjara-ini rwa nyamu rwa Nairobi kuria mwaki uratuthukire na gucina eka 210, minista wa ugendi na nyamu Rebecca Miano augite thirikari ni inyitanire na honge itiganite cia guthaitira maundu ma hi na hi iria ingiteithiriria kuhoria mwaki riria watuthuka. Ruhonge rwa riera rugite urugari mukiru uria uri kuo ni uranyita itemi hari gututhuka kwa miaki ino, muingi ukiurio gwithema gwakia miaki gutari na kihariro. Haria tundu warora bara iri ari ni urona haha hariganitie na kuria andu maikaraga. Mundu urahitukagira haria bara ri aranyuaga thigara, aragoithia, arikia ndarakiguithirie atahoretie mwaki. Kuoguo ni turenda kuria andu othe ti aria tu me hakuhi na park no bururi wothe, tondu ni tui ihinda riri ni kumite muno, tutire na mbura, ni raithi muno mwaki kumira, na ni turenda kwira andu othe na communities othe ungiona handu kindu kingirehe mwaki ni wega mundu ahure riboti. Mwaka o mwaka riria maundu menomo January na February gukoragwo kwina urugari muingi, riua ringi, kawaida muthenya gutikoragwo na matu, na nikio rucini gukoragwo na heho, na muthenya gugakorwo kwina urugari muingi, tondu gutie kindu gia kugiririria riua ritucine kana heho iyo tukimigue tondu gutire matu rucini. Na tukithina mbere ni ati miaka ya na hau kavere itura ria Elbagon rioikaine ni undu wa biashara cia mbao oro hamwe na iganda cia mbao iria ciari mwena ucio thutha wa thirikari kugiria utemi wa miti na kugathika mawatho marito maumirira mari kambuni nyingi cia mbao kuhingwo haria makiria ma aikari morirwo ni mawira mao. Na tore mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna aratariria Riri wa Warubaga ni wacokire thi na gikiro kinene na andu aingi magitigwo matari na mawira, mbeu njethi nao makiingira thiini wa dawa cia kulevya kumana na wagi wa mawira. Bica iria iratutunga kambuni-ini nyingi cia mbao ni macini ici iria ciari ngoro ya iganda ici citiganeirio thutha wa kambuni ici kuhingwo. Aikari makiririkana matuko ma tene maria marauga mari megega, makagana cia wonjoria wari mugaciru na ikeno itathiraga ende thutha wa kambuni ici kuhingwo maumirira mari ndumanu na ona andu amwe magithama. Tene kwari mbia ndainuka gitwero riu ngina mutumia ni urire to mbia gutakiri wa mutwarira 150 icio kona stingi muigana riu tuikarite uguo na ithi muno mona gukucumirie no gwakurire nyeki gutire mite ingiraga. Ndarutaga wira comirie ino ni ndathirike mwena-ini wakwa tondu gutire miti riu thaa ici tuikaraga oro uguo kirona no ciringi 20 ugatengena hana kana ciringi 10 ugatengena hana kanyo gikombe ugacoka getha tuthigana hau ukakenya tondu no agire maisha ma guikara. Ni kwari na more than 35 factories cia sawmilling na o every factory ni akoragwo yandikite more than 200 workers casual. Ni kwari permanent na ni kwari casual. Maugite mwihoko wao ni wahwererekeire na kambuni icio kuona ni monaga mieke ya mawira no riu kuona handu mundu anginyitirira ni rugano na amwe makirika mutondo-ini wa uhuthiri wa dawa cia kulevya mari miuriro-ini ya gwikora matari na handu ha kwihocia. Dawa ciingihire ni riu nona nginya cia dawa ni mateithikaga ni maciringi mau manini riu nicio ciingihire aingi riu guoko tuigua matikuwa no ithuĩ turiaga maciuthira matekuria ta bangi thiĩ tuhuthira turite tutingigucio uguo na thigara. Ndari food wa namba 2 no riu twaikaririe uguo to ni kwaharire gutire kindu riu no njohi na bangi to tuonaga tumaciringi tunini. Andu aya othe matuikire jobless na instead ya sawmilling gukianjia kwendio njohi ya ibango. That was the only alternative tondu utongoria uria wariho ndwatuheire alternative. Riu aikari aya magikirira nganja uria watho uyu wakinyanirio kuona kambuni iria nene no cirutaga mawira no makauga iria nini cia aikari ni ciahingirwo. Ni turona thirikari ina discrimination mitiragero o haha hakuhi na mitio ndiroka gwikirwo sawmill haha Elbagon mitio irathi gatoro na Ikuru. Turoria thirikari nene itige ku apply discrimination reki andu Elbagon maheo kanya
ga gwika sawmilling kuku Elbagon no cirendio na riu cirauma na guku miena ya ravine na ndikugweta uguo andu no muhaka mamenye ni amaraci control na wale mari na iwanda guku ni ciahingirwo completely. Riu maiketie ritana kuri thirikari kumurika weru mawatho maria yagathikire na gukorwo ikimarunga niguo riri wa tauni no ucokererie na wega uria mowe utige gukorwo uri ng'ano maganaga. Uchumi wa Elbagon ni wathukire fiu na area othe ya Moro tukiona mafegi mothe mare guku uguo ni mathire kana matiathirire nacio ATM iria mareheirwo onacio ni ciathiri tongoria agathi agatetera andu ake akarugama na andu ake ego nigo ingiuga na ingikena muno miti ingicoka guko andu alfaga turikano muno. Ino ni imwe ya mashini iria ciahuthikaga hindi iria wira wa mbao wari iguru guko mwena wa Warubaga indi ihinda-ini riri mashini nyingi itiganiirio cihuririrwo ni rukungu orundumwe ingi igakorwo ikigaca kuona gutire na wira. Aikari a Warubaga orundumwe na aikari a Moro iri yothe makihoya thirikari ikorwo ikimarumbuia nigetha macokererie riri ta uria wari na hau gabere. Handu-ini ha Inooro TV kuma Elbagon Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na riboti ya Joel Kimani wa Njuguna niyo tukaba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya. Tugithina mbere na mohoro maitu ni ati mweri 3 wa gatatu oro mwaka ukoragwo ari muthi wa kuigwa kuri muingi uthomithagio uria mundu angimenyerera matu make. Mbere ya muthi uyu thirikari ya kaunti ya Murang'a enyitanire na ataramu a mirimu ya matu ni magutafanĩtie urigiti utari marihi thibitari-ini wa Maragwa. Victor Kinuthia wewe no horo makiria. Ni thibitari-ini wa Maragwa kuri andu aria makoragwo na thina wa kuigwa meyumiritie kwamukira urigiti utari marihi uria uthaganitio ni gikundi gia ataramu a mirimu ya matu unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Murang'a. Kuringana na Richard Mwangi murigitani wa mirimu ya matu mundu no aciarwo na thina uyu na uguo he bata muciari gutigagirira mwana ni arorwo atanauma thibitari na kuri andu angi magiaga thina uyu mari o agima. Mbegwire ati thina wa matu ono mundu oikaine kana ena gukana atari kana no gathimwo karika muthenya umwe niguo akiuma thibitari kana nyina akiuma thibitari niguo akamenyeka kana kau ni karaigwo na karekwo gakure. Hari andu agima kaingi thina uyu cungagiririo ni inegene inene hamwe na guthwa na kugeria kuruta giko matu kihuthira indo iria itagiriire. Na matu tungimenyerera atia hari indo nyonaga andu magithambia matu nacio ndogide guikia kindu matu hari cotton buds iria cikagio matu uria ukoragwo ugikania ati ni gutindika wax kana na gikuyu witagwo muhura ukautindika eventually ugakinya handu ndungihota gwithambia tondu gutu ni gwithambagia. Amwe aria mekwiyumiritie ni matariirio rio mundu amenyire ni ari thina wa matu. Ni ngoretwo ringi ngigua ringi matu makiblock especially hindi ya na homa ngaigua ringi ni mara block kana in other times ringi ngaiguaga ringi ndiiguaga mundu ehanene akiaria kana arorete na kungi. Tondu ndamenyire ndina thina ni undu wa guturaga na makagia na maronda thiini na mwithwa ndageia gwithwa mwithwa ucio ndurathira. Ukiri uguo mundu wothe ni ataritwo bata wa kumenyerera matu make kuona ni kiga kia bata mwiri-ini wa mundu o ta ciiga iria ingi. Uhoro wa kurora uhoro wa ciana uhoro wa kurora uhoro wa matu na ni magitaririo tumathina turia tukosaga ciana ikorwo ikigerera mathina-ini macio matuleke mumenyererwo na tondu tugaga wamenyerera matu ni ukorwo engage na andu aria angi ukigwa wega na ukahota gukorwo ukiparticipate na andu aria angi. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitari-ini wa Maragwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Tugire thiini wa iharo citu tumenye na kuo gũikaire atia.
Mwihoko wa timu ya Nairobi City Stars ya kwaga gukorwo igikurukirio ngathi ni uhurirwo njeki umuthi no na gicunjĩ kinini muno riria ihotire kwandikithia uhotani wa bao imwe kwa noti igithaka na Ulinzi Stars. Bao ino ya mumwe ya Simba wa Nairobi ifugirwo ndagika-ini ya kana. Kibindi kia mbere ni Kevin Etemesi na makobe ma Ulinzi kwa ihinda ria ndagika 86 na mainukia point ithatu iria riu imahete point 22 indi no iguthi na mbere na kuringa kuona muigana uyu no gwandikithitio ni Bidco United aria mari namba 17 na FC Talanta aria mari namba 16. Mambo hapa amependa benchi zima la kiufundi kwa faida ya Mara Sugar, liletwa ndani nzuri na Steve Otieno, walishindwa kuweza kuondoka. Team ya Aston Villa ni regwatire tigiti wa kuingira gikiro-ini kia quarter finals kia bitika cia gikombe kia FA bururi-ini wa Ngeretha thutha wa kuhota Cardiff City na bao 2-0. Hari ngucanio ino irathakirwo kiharo-ini kia Villa utuku wa ira. Bao cia Villa irafungirwo ni Marco Asensio kuri ndagika-ini ya 68 na ndagika 80 kibindi-ini gia keri na kuhotithia imwana cia manager Emery kuingira gikiro-ini kia quarter finals. Garcia. And for Bailey, Villa looking for that second goal. Marco Asensio finds the back of the net at the double. Villa 2, Cardiff 0. And a place in the quarter-finals of the FA Cup beckons for those in claret and blue. Yeah, there's the fatigue setting in for the Cardiff players. They've got 5 or 6 players almost. Na hau niho tukorwo tugikira gaturumo mohoro maitu ma themwe mangi na njira ndaya ni wona cihanda thaa 3 na muthenya wa umuthi thiini wa ndereti itu ya micii itu tukorwo tukiurania atiriri, hoka ni ugai wa biari no fati kuruta iria nyingi, hoka ni uruti wa wira wa muciri no fati ukorwo akiruta uria mwingi, na githungu maugaga ni 50-50 kana tiguo ni wona cihanda thaa 3. Ni njitagwo Karura Wanyeto mutauri na njira ya ciko tiuge ni Tracy Wairimu, cemania thaa 3 thina mbere na kwirorera Inooro TV.